Kajiado nĩ imwe ya kaunti iria iraithagia mahiũ na gĩkĩro kĩnene na kũrĩma, no mahiũ macio kaingĩ nĩ gũkua makuaga rĩrĩa kwagĩa ng'aragu. Kwaya gũkorwo na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ rĩu, angĩkorwo ceceni ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ minista wa iganda Moses Kuria nĩ kũruta wĩra ta ũrĩa thirikari ĩtanyĩte. Hii mifugo yetu kwanza mkuu tumezoea kila wakati tunauza wanyama wakiwa wako hai vile wako. Tumesema sasa lazima hao wanyama wachinjwe, tufanye ngozi, tuuze nyama, na pia hao wanyama watusaidie kwa upande wa maziwa. Tunasema kama wewe unafanya ufugaji wa maziwa, wewe utakuwa na njia direct ya wewe mwenyewe kuweka addition value kwa maziwa yako, kutengeneza bidhaa zinazotokana na maziwa, kutengeneza mafuta, kutengeneza cheese na vitu zingine. Thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 1.7 cia gũkĩria kĩganda kĩa njũa kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Kinani kaunti-inĩ ya Machakos. Kĩganda gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria kaunti iria irĩithagia mahiũ na gĩkĩro kĩnene. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene gĩa kaunti ya Kajiado nĩ kĩũmagaru, arĩmi nĩ marĩmaga indo ta nyanya iria rĩmwe ithũkagĩra mĩgũnda nĩ kwaga kumĩrio thoko ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, no rĩu maũndũ nĩ mekũgarũrũka. Mtu akitoka pale Nterara, unasikia akuja hapa nyanya yake alipe kitu kidogo, anapakiwa hiyo nyanya, anaipatia branding inaitwa Pash. Inatoka huko inauzwa mpaka ng'ambo, iko na brand yake. Maneno ya kitunguu, maneno ya asali ya nyuki pia zitakuwa aggregated hapo, na muhimu sana mambo ya ushanga ambayo ni tegemeo kubwa kwa mama wetu pia itapata nafasi katika mpango hii. Ceceni ĩno ya wonjoria ĩrakuona mũigana wa ciringi milioni 500 itĩna-inĩ rĩa mbere, thirikari ya kaunti ĩkĩruta milioni 250, nayo thirikari nene ĩkĩruta icio ingĩ. Pia tumetenga ardhi kubwa karibu ekari 150, na hii phase 2 ya milioni 500 ni ya karibu eka 10 hata chini ya eka 10. Kumaanisha hii mradi itakuja kuwa kubwa sana tunaposonga, ili kuhakikisha kwamba imeweza kubeba wana Kajiado na kusababisha ajira kupatikana kwa vijana wetu. Ceceni ta ici irugũrĩtio kaunti-inĩ ya 3 gũkinya rĩu, iria nĩ Mombatha, Nyandarua, Kisii, Migori na Busia. Neno ya Kajiado ĩkũnina mwaka ũmwe kũrĩka. Nimeambia contractor hapa kwamba hii mradi lazima ikamilike tukifika siku ya Easter mwaka ujao. By Easter Friday it must be complete. By Easter Friday people must be here wakifanya kazi na wakipata ajira hapa. Itanya rĩa thirikari nĩ kwarahũra iganda kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ hamwe na gũtura mĩeke ya mawĩra.